Indo cia muigana utoekaine nĩ iraheire thutha wa mwaki gũtuthũka nyumba-inĩ cia uikaro mwena wa Makutano kaunti-ini ya Meru. Mwaki ũcio nĩ ũratigire andũ a nyumba 24 matari uikaro arĩa marahoya uteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Moto ilianza around saa 8:30 hapo. Tumechomeka kusema kweli, hakuna kitu tumeweza kuokoa. By the way, tunaomba tu wenye roho ya nini watu okolee tu. Hii ni huzuni kubwa sana. Tulipigwa simu kitu saa 9 usiku tukiwa mbali mahali panaitwa Roire, ndio tunaishi. Tukaambiwa nyumba zimeshika moto, ndio tukakuja. Vile tulifika hakuna kitu tuliweza kuokoa, tulipata kila kitu imechomeka. Nacio kamite ithatũ cia bunge iria ciarutire atongoria acio kiumia kĩhĩtũku nĩcitanyĩtwo gũgeka ithurano cia kwamũra atongoria angĩ mũthenya wa rũciũ. Ũhoro ũyũ ũkinyanĩirio thutha wa kamite ici gũcemania na mũnini wa spika wa bunge Moses Cheboi ũrĩa wamũkĩrire riboti ya kũhagũrwo kwa atongoria arĩa maracirũgamĩrĩire. We are not giving the clerk any dates to conduct these particular elections. It is in his purview. Once we have instructed him, it will be him to make a decision on when the elections will be done. Nakuo kaunti-ini ya Kirinyaga Miiri ĩrĩ ya arutwo erĩ a University ya Embu nĩyonekanire thutha wa kũgũa rũĩ rwa Nyamĩndi mũthenya wa ira. Arutwo aya maragũire hĩndĩ ĩrĩa mararĩ icera-inĩ rũĩ-inĩ rũu. This project kama instructive moke na mavingore drainage ino it's a spillway nigetha mai mabote guikoroka levels cia mai nyire divers mabote kuona thĩ. Nao atongoria kuma kaunti-ini ya Kitui matongoretio nĩ mũmbunge wa Kitui ya gatagatĩ Makalimulu maugĩte thirikari ya Jubilee nĩ matiganĩire thutha wa gũkorwo gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe ũramũrirwo ndundu-inĩ ya maminista nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta. It is unfortunate that we could not get anybody who is really a resident from southern eastern region. And my concern is when you look at some of our key leaders like Mutambo, leaders like Honorable Munube, leaders like Honorable Musila, leaders like Honorable Mudoka, leaders like Honorable Ndambuki, and others who supported Jubilee. And they gave all their best to make sure that Jubilee wins. And they called, they have not been given anything. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njamba Njĩthĩ, Wairobi wa Gatuma.